Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Edday Nderitu mũthenya ũmũthĩ wa Thursday nĩyo TBT nĩ aingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria gũtarĩria ũrĩa arerirwo nĩ cũcũ na guka wao na ũreri ũcio ũrĩa wahanaga. Ndeto ciatũma Samidoh ta ũrĩa ndakũmenyithia in that video akorwo akĩingĩra in the comment section na kũmũikĩria kamwe na ũrĩa nditanakorwo ngĩkũmenyithia nĩ what Edday had shared before Samidoh akorwo akĩingĩra in that comment section, and this is how akwandĩkĩte akiuga leo being throwback Thursday tujikumbushe our back in the days experience, na akorwo akiuga atĩ we akorirwo akĩrerwo nĩ guka na cũcũ wao na kĩroko kĩmwe rĩrĩa agĩthiaga cukuru nĩ acemanirie na arata ake na arata ake magĩkorwo makĩmwĩra eterere mũrata ũngĩ nĩguo makorwo magĩtwarana cukuru. Agĩkorwo akiuga atĩ nĩ aingĩrire box ya mũrata ũcio atĩ magĩetere mũrata ũyũ ũngĩ wake, no rĩrĩa matagĩrĩra mũrata ũyũ magĩũka kũmenya atĩ ndendaga gũthiĩ cukuru kana we agĩũka kũmenya atĩ mũrata ũcio wake nĩ cukuru atendaga gũthiĩ, no maikarĩte hau guka wao akiumĩra from nowhere na akĩmũhũra mũno akiuga atĩ let me tell you Maina, ile kichapo nilipata ndio kama ni kichapo cha mbwa. The beating is still fresh in my mind but nowhere but akorwo akiuga but all in all I still love you guka and shosho and appreciate you for raising this strong woman that I have become, na akorwo agĩthiĩ na mbere kuga continue resting in peace. Na tukauga cũcũ na guka wa Edday Nderitu mathiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro. Akorwo akĩũria arũmĩrĩri ake gũkũ gwa social media makorwo nao makĩheanaga story kao karĩ marĩ cukuru cia natharĩ. Most people arĩa magwa in the comment section mauga mũrata ũcio ũkwaragĩrĩrio nĩ Edday karũgano-inĩ kau ti ũngĩ nĩ Samidoh, na nĩkĩo Samidoh akorwo agĩ-comment ndiũĩ kana we you think the friend who was being talked about nĩ Edday Nderitu is Samidoh. Aingĩ makiuga yuma njĩra ya Samidoh gũ-confirm atĩ they have worked on their issues kana on their marriage na anakubali kwamba ni Samidoh. Make sure ni turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching, tucemanie in our next one.